Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rĩgaroma na Mwathani Ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Kĩhinda gĩkĩ gĩa thigũkũ tũgĩthiĩ na mbere gũcelebrate thigũkũ cia mwaka ũyũ. Christmas nĩ ĩrathirire, Boxing Day nĩ ĩrathirire. Rĩu tũrorete thigũkũ ya New Year kana mwaka mwerũ na thigũkũ ihana ta ciathira. Nĩ ndĩretĩkia na ngehoka nĩ ũrarĩ na kahinda kega mwĩ hamwe na andũ arĩa wendete, mwĩ hamwe na andũ aku, na nĩ mũrahotire gũcelebrate wega. Ngai nĩ amũgitĩrĩte na akamũkinyĩria wega wake, na nĩ amũhete gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcelebrate, na nĩ athiĩte na mbere kũmũtongoria na agatuĩka ũhotani wanyu. Ngai witũ angĩrogocwo. Nyona niĩ ndĩ na thayũ nĩ menyeirwo nĩ Ngai, na nĩ nyonete wega wake no tigo wake ikĩndongoria, ngona akĩndũĩrĩra na agatuĩka wa kũhotanĩra. Nĩ no kuga ndĩrauga Mwathani arogocwo, na nĩ hotete gũcemania na andũ akwa, andũ arĩa nyendete na andũ aitũ, na ngona wega wa Ngai no tigi wake ũrĩ hamwe. Na ndamenya thigũkũ no irathiĩ na mbere, mũthĩ no thigũkũ, no nĩ ndĩrenda mũthĩ twarie ũhoro wĩgiĩ gũtũma macokio. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga gũtũma macokio, kana kuga nĩ ũkonekana kana ndũkonekana, kũheana response nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mwega mũno. Nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, kĩhinda gĩa thigũkũ gĩgĩthira, andũ nĩ makoragwo na kĩrĩa ingĩta na gĩthũngũ mixed feelings, makoragwo makĩigua maũndũ ngũrani ngũrani. Nĩ kũrĩ arĩa mararigwo rĩu marĩ kahinda kau nĩ gathira, na nĩguo twarĩ na mĩbango mĩingĩ twabangĩte na yothe yatanyaga thigũkũ. Twabangaga nĩ tũgacemania kwa ng'ania, twabangaga nĩ tũgathiĩ kũna, nĩ tũgathiĩ holiday, nĩ ndabangaga nĩ ngakorwo njĩkĩte maũndũ mana na thigũkũ. Maũndũ maingĩ andũ mabangaga na thigũkũ, na mabangaga magĩtanya December 25. Nĩ maretĩkia atĩ nĩ megũkorwo mahingia maũndũ marĩa mothe matanyĩte kũhingia by then. No unfortunately thigũkũ nĩyo rĩu nĩ yathira, no mũthenya ũmwe na nĩ yathira, ũgatigwo kĩbiru empty. Rĩu gũcũthĩrĩrio thigũkũ ya mwaka mwerũ, na waingĩra mwaka mwerũ maũndũ nĩ macoka na kawaida. Nĩ wambĩrĩria ũhoro wa wĩra, nĩ wambĩrĩria mĩbango ĩrĩa twĩtaga normal, na nĩ wakinya andũ karigwo. So much planning for too little. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ũrabangĩte, na response ĩrĩa wona nĩ kaũndũ kanini mũno, ũgatigwo ũkĩrigwo, was that all there is? Na rĩu niĩ kĩo ndĩhaha ngũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩ nĩguo mũtũrĩre ũkoragwo ũhana. Andũ matĩkaga matukũ maingĩ makĩbanga nĩ ũndũ wa ũhiki wa mũthenya ũmwe. Ũgakinya handũ ũgathira ũkarigwo, mĩnoga yothe na maũndũ macio mothe ndĩrabangĩte nĩ wathira, ona ndũrenda gwĩtĩkia atĩ mũthenya ũcio nĩ wathira. Ũgeterera birthday yaku ĩgoka, ũgacelebrate, ũgakena, unfortunately ũgacoka ũkarealize nĩ yathira. Ndĩngĩtuĩka mĩthenya ĩrĩ kana ĩtuĩke mĩthenya ĩtatũ, no maandĩko nĩ maragia ũhoro wa mũthenya ũgoka kana kĩhinda gĩgoka, season. Reke ndĩmĩte season ĩgoka, gũkenerera na gũcanjamũka gũtagakorwo gũgĩthira, ũgakorwo ũrĩ ũndũ continuous. Noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ the hope of glory, kana kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩ na riri, kĩĩrĩgĩrĩro gĩtagakinya handũ mũico atĩ gĩtuĩke atĩ nĩ gĩakinya mũthia, ũigue wĩ disappointed, ũrigwo mabange mĩbango mĩingĩ ũguo na thigũkũ na nĩ yathira, ndĩreciragia nĩ gũkorwo ĩ ndaiha ndaihu. Reke ngwĩre thigũkũ nĩ yathira, no nĩ kũrĩ mũthenya wa mĩthenya ĩroka rĩrĩa Ngai agacokanĩrĩria andũ ake, kana rĩrĩa Ngai, maandĩko maigaga gĩikaro kĩa Ngai gĩgakorwo kĩrĩ hamwe na andũ ake. Na Mwathani Jesũ akiuga atĩ gĩkeno kĩa mũthenya ũcio nĩ gĩkeno gĩtagathira, nĩ ũndũ ũgatũũra kuo nginya tene na tene. Maandĩko maratwĩra atĩ nĩ kũrĩ mũthenya ũroka, tũtikabangaga mĩbango mĩingĩ tu nĩ ũndũ wa mũthenya ũmwe ũcoke ũthire. Kũu gũgakorwo arĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩ na riri, kana ĩgakorwo ĩrĩ continuous. Gĩkeno kĩa mũthenya ũcio, mambura macio matigathira, magakorwo marĩ gĩkeno continuously. Rĩrĩa gĩikaro kĩa Ngai gĩgakorwo kĩrĩ hamwe na andũ ake, nake Ngai atuĩke Ngai wao, amagirie maithori, gũtigacoka gũkorwo na gĩkuũ na kĩeha na maithori na maũndũ macio mangĩ me mothe. Na ũcio nĩguo wĩtĩkio ũrĩa twahonokirio naguo. Kĩu nĩkĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũkoragwo tũrĩ nakĩo, atĩ maũndũ matigũtũũra ũrĩa makoragwo mahana mũhuro wa riũa. Nĩ kũrĩ hĩndĩ maũndũ makagĩrĩra. No reke ngwĩre, ona tũgĩetagĩrĩra mũthenya ũcio mũnene rĩ, tũgĩetagĩrĩra Christmas ĩyo nene rĩ, Christmas yamenya tũgĩcelebrate gũciarwo kwa Mwathani, no rĩu nĩ kũrĩ na ũhiki. Maandĩko maigaga atĩ the wedding supper of the Lamb. Nĩ kũrĩ na mahinda Ngai aharĩrĩirie tũgathiĩ kĩhiko kĩa mũrũwe kana kĩa Mwathani witũ Jesũ
Jesu Kristo na kiu nikio gikeno kira gikaura tambura gitagathira andu magatura makenaga andu magatura macanjamukaga no riu ri Ngai ni areta andu thiini wa iruga riu rigoka ritigakorwo rihana ta Christmas day iria tukoragwo nacio ciukaga muthenya umwe igathira ritigakorwo kihana ta birthday iria wetagirira igoka igathira kana kihiko kiria andu maharagiriria gigoka gigathira maundu ngurani andu maharagiriria magoka magathira within no time undu munene wabangaga ugatuika history ucio ugakorwo ri continuous no mandiko ma Ngai ni maratwira ni wega turute reservation ririkana message iria nene muno tukoragwo nayo thiini wa Christmas ni ati tondu wa uria Ngai endire kirindi gia guku thi agituma muru wake wa mumwe nigetha uria wothe ukamwitikia ndakanore no agie na moyo wa tene na tene ni uri na responsibility yaku ni kumwitikia responsibility yaku ni kumwe macokio tuma macokio he Ngai macokio mandiko maraiga thiini kuria Aroma 10 muraini wa 10 ati nigukorwo mundu etikagia na ngoro yake agatuo muthingu akaumbura na kanua gake agakihonokio nigetha utuike uqualify kuingira igongona kana iruga ria gaturume uiki wa gaturume no nginya utume macokio no tumaga macokio na kuga mwathani ni ndagwitikia ndi kana wanetwo hiki kana ugetwo igongona fulani ukaheo kandi haria kienda ni hakorwo na namba ciandikitwo RSVP ikorwo anarora iko French ugagati itikira tutuma macokio tuhe response twirekana ni ukonekana Ngai ni aratwira tumuhe response tumwirekana ni tukonekana uhiki-ini wake wa gaturume gikeno kiria gitagathira Christmas rigathie na mbere kinya tene na tene Ngai ni aratwira tumuhe response no le tungikam response Jesu ni okire kuri andu aingi no individual responsibility we no nginya we wi mundu kiumbe ucokie macokio uge kana we available igongona-ini ria Ngai we available uhiki-ini wa gaturume we available gukana turania nake nginya tene na tene. Can I tell you something? Ngai ni etereire macokio muhe macokio ati ni ukenda guturania nake tene na tene gikeno-ini gitagathira utheri-ini wa nginya tene na tene itugataga muthia tuge ati ni twarikia riu nike twambiriria fresh agakorwo ari Ngai witu nginya mbere na mindi. Reke tuhoe. Mwathani twagucokeria ngatho ni ndu wa kahinda kega karia watuhe thiini wa thiguku iyo ni utwariirie no gakorwo uri hamwe na ithuĩ na njira nyingi ugatugitira no gatumenyerera na riu thiguku ni guthira yathira no ni uraturirikania ati ni kuri thiguku iroka itagakinya muthia thiguku tugaturania nawe nginya tene na tene tugaturaga tukenaga tugaturaga tucanjamukaga ndigakorwo ihana thiguku cia muhuro wa riua iria tucelebrataga muthenya umwe igacoka igathira no kau ni kahinda ka riri tugaturania nawe nginya tene na tene na nikio no hoere my brother na my sister ungituteithia gutuma macokio tutume macokio na undu wa gwitikira mwathani witu Jesu Kristo na kumwitikia nigetha tuike Ngai na muhonokia wa miturire itu tutume macokio atiri ni tukenda guturania nawe mwathani tukenda gukorwo tuli amwe waria magakorwo irugane ruria gaturume nikio ni twagutea na ni twagucokeria ngatho gikorwo ri hamwe na ithuĩ turore natha no tugi waku muthenya wi wothe maundu maria mothe tungika matuike ma kugacira tuli mbere yaku twagutea na twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega ni ndacokia ngatho ni undu wanyu kunyitanira hamwe nani. I don't take it for granted. Tuma macokio RSVP ira mwathani mimi niko hapa na ningakorwo igongona-ini kana iruga-ini ria gaturume riria twitiirwo. Ngai amurathime na mwike wega tindei thayo. Asanteni sana. Thank you.